Kwa ihinda rĩa thikũ 5 thirikari tũngania meciria na thĩ ya mbembe igũrũ rĩa njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnyihia thogora wa mũtu ũrĩa ũritũhĩire Akenya aingĩ wambatĩrĩte nginyagia ciringi 230 harĩ mbagiti ya kiro 2. No rĩu President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ kĩhonia kĩa ihinda nĩ kĩonekete. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Tunawashukuru sana mawaziri wako Bwana Rais, wamekaa na sisi kama watu, hawakukaa na sisi kama sisi ni waovu. Wamekaa wametueleza maoni yako na madhumuni yako ni kitu gani wataka kuwafanyia hawa wananchi wetu. Kũharũrũka gwa thogora wa mũtu, President augĩte atĩ kũhotithĩtio nĩ gũteanĩrio kwa 4 months from first Nĩrĩra rĩa thaĩrĩra ĩno rĩraugaga atĩ nĩ ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte thirikari yũkĩrĩrwo ĩkĩrwo ĩtacũkĩte ikinya rĩrĩ nĩguo ĩhote gwathĩrĩria Akenya mũrũgamo-inĩ ũmwe wa ũteti mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Ĩndĩ President agĩteanĩria thitango ici augĩte atĩ magoti maya mekũrũgamio nginyagia rĩrĩa mũrigo wa mũtũrĩre ũkahorohera o mũkenya. Both corporate citizens, the political class and government to exercise high civic responsibility. And to this end, I invite all of them to join the community not of mourners or grumblers, even when you serve in government, but I ask you all to join the community of solution givers, for this is where the future of our country lies. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya marĩa mangĩ thirikari ĩtacũkĩtie kũhoroheria mũkenya thogora wa mũtũrĩre, macio mangĩ arĩ kũruta mbeca cia gũthaĩrĩra thogora wa maguta, kũnyihia thogora wa ngasi ya kũruga na gũcehũra thogora wa thitima. Ni hayo tu, hamna mengine. Asanteni. Kwehereria magoti maya athii a mũtu no ikinya rĩa mbere thabarĩ-inĩ ya gwetha ũgitĩri wa hũni, na President rĩu aroiga atĩ thirikari ĩgũcoka metha-inĩ gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩrĩa gĩkũrongoreria gũtirĩrĩra ũrĩmi.